Aikari a itura riri ria Ndima-ini wa Diakonyo gicigo bunge kia Mathira ni matanyitwo kugunika na tabarira ya muigana wa ciringi mirioni 15 kunina thina wa maai mwena uyu uria ukoretwo kuo kwa miaka miingi. Twahurukia atimia migogo gukua maai, tondu atimia guku matigiaga ciana kaingi nundu wa kunuka migogo magitaha maai. Macio turari namo hau mbere gwakinya season teno ya riua ni marahuaga tukambindwo ni gutaha maai tugakenoga tugate mahinda maingi muno. Aikari makiuga wagi wa maai kwa ihinda inene ukoretwo ukihotomia miturire yao, amu makoretwo makioha thabari ndaya guthie gutaha maai njũĩ-inĩ iria ire haraihu na mĩciĩ yao, Makiria riria itura riri riagumirwo ni riua inene. Reke njue kamweke gaka njuge ni tukenete wa mbere turi atimia ni tondu kindu kiria twamba twekwo kia mbere ni kwaurwo mitungi mugongo itu ni tondu atimia ti theru ni manogete ona riu nginya ona amwe ni matiganite ni tondu itura ritari na maai ritire no kuria ugu ni tukenete ni maai maya ni tondu twanageria gukorwo na high dam kianda na twakona high dam ri tuteithĩtie kindu ni tondu hindi ya gutaina riu gutaina mbura kwina riua inene muno atimia ni matwikite akunoga muno makiria. Oho ni maugite mubango uyu ni ukumahotithia gutheremia urimi, kunyihia mirimo ya mahindi hamwe na guthondeka mieke ya mawira. Mathira East Nyeri County riu maai mama tuteithia namo meguteithia tondu atora kundaga maai mbere riu hindi ya riua gutire mahu no mwatutulire ne hota gututeithia na itiria ciana nyingi cia miaka ego thina wa maai ukoraga wahana ri rwiri tune rwa baita maingi riu kaingi tutebega mambura na utina matangi ma kuigana riu ni twachokia gas muno rwa bwa hore gwikate gututeithia na bwa hore ne guteithia kirindi muno na tamuto iki thini wa community toketie ngatho muno turi atimia ni tondu riu nginya tumigunda twanja twa nyeni atimia riu ni mekurura atimia ni mekurura gwa thaici ni tondu tukija ni garden twanja ni meguteithika ugu ni tukenete muno ni bwa horo ni kumenya ati ndiri hindi iri ikahwa. Hamwe na ugo mubunge wa gicigo giki Eric wa Mumbi uria uruguritie tabarira ino ni ugite makiria ma mĩciĩ 200 niwe kugunika na uthiri wa hinya wa riua ari njira imwe ya kunyihia garama ya utambia wa maai maya. Andu aya ni makoretwo rimwe magithinika ni maai mahuraga mapampaga maai kuma rũĩ rĩrĩa kwĩna riũa inene maai ni mahuaga ndoka kuma compliment na borehole yo tukwenja tu equip twikire solar twikire elevated tank na nigetha magakoragwo na maai makuigana nywe maai atagoso 15 million na nigetha andu aya makoragwo na maai makuigana tumekirire solar nigetha matikahulagire thitima kuhura maai na nigetha matikakorwo na cost na nigetha hindi ciothe makoragwo na maai. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.